Kaunti ya Kirinyaga riu ituikite kiharo kia ngucanio na njikanirio ya miario muingi-ini gatagati ka ng'ethaniri eri ya hakuhi gavana wa kaunti ino Anne Mumbi Waiguru na murugamiri wa atumia Purity Wangui wa Ngirici. Ciugo ici cia muhuri biacara Andrew Ngirici na uria niwe muthuri wa murugamiri wa atumia Wangui wa Ngirici mwena wa Wang'uru hindi ya ngucanio ya kugathikwo kwa ibandiko cia macujaa nicio irehete mwari kuria Ngirici araugire we niwe ugukorwo aking'ethanira na gavana Waiguru akingiria family yake mbara-ini ino. Mwire gavana wa Kirinyaga mundu atungataga kuria abikite woguo athii atungate Murang'a na no etie giti kiria giothe angienda Murang'a kwa muthuri tondu no ngithii thoko ugure ng'ombe ndumitigaga thoko winukaga nayo irumi tutigane na irumi tiriagwo no twarire mutumia aku irumi hwaini uga ndatinda haria bara kurumanitwo tari twikare thi turi umuthi nake gavana Waiguru ari mwena wa Mwea niokireire Ngirici akiuga ati tiwe wathurirwo kaunti-ini ino na uguo ndageire kwaria cia kaunti ya Kirinyaga. Rire minji kana mwathurire muthuri wakwa mundu enda kurugama giti eketea ciati tutire ona ithu twi nao kwanza athomu muno na thaka na mena mbeca na matiaragia wango yura miketwe ni Ngirici oria ka muthuri wakwa ni ke muthaka muno ni muthaka tondu wakwa ndi munetaga mbere ya andu arugama kuga ati we murume ni muthaka muno ndanyuaga rukungu ta kirimu ati anyuaga esi irimu ta Ngirici kinywa rukungu ria manunga giko no bara ino ithiete na mbere gwakana makiria thutha wa murugamiri wa atumia Wangui wa Ngirici gucokeria Waiguru akimwira aingire kiharo-ini mang'ethanire na muingi wa Kirinyaga utuithanie cira agikinyiriria ati muthuri we no eguthie na mbere kumuhoera kura. mundu ya rumara twa Ngirici no murethire Kirinyaga sindio siku ya kwanza unaendana na mundu wa mwaragiria. Bara ya eri koretwo igiakiriria makiria thutha wa ngwataniro ya PS Kibisho na Ngirici ya gwetha thayu wa Kirinyaga kuria makoretwo magitabania micemanio ya muingi icigo-ini ciothe cia ubunge kaunti-ini ino kuria gavana Waiguru atari akinyithia maguru make micemanio-ini ino. Bara gatagati ka gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru na murugamiri wa atumia Wangui wa Ngirici no hindi ya mbiriria na iguthie na mbere na gwakiriria makiria riu aya eri magituithanio ni muingi wa kaunti ino mwaka ukite hindi ya githurano. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga.